Mũciari ũmwe mwena wa Mũgũtha Juja kaunti-inĩ ya Kiambu atigĩtwo na kĩgirĩko thutha wa igerio rĩa mwarĩ kũnyitwo kĩa hinya nĩ mũndũrũme wa makĩria ma mĩaka 70. Kwĩrĩkanĩte kũrĩ tarĩki 27 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku nĩguo mũndũrũme ũcio ageretie gũtabania gĩko gĩkĩ kũrĩ kairĩtu gaka ka mĩaka 9 kũrĩa ahũthagĩra ihinda rĩrĩ kuona kwarĩ mambura ma thigũkũ na ndangĩekũĩirwo thutha wa gwĩtĩra kairĩtu gaka thigũkũ. Mũndũrũme ũyũ akungĩirie kairĩtu gaka wara na gũgetĩra nyama gwake nyũmba, nyina agĩtarĩria atĩ mũndũrũme ũyũ ambire kwĩra kairĩtu gaka kamũhĩmbĩrie mbere ya agekĩrĩire nyama na agĩgakania kwĩra nyina na thutha ũcio agĩkohera nyama gathiĩ nayo kwao. Nĩ nderirwo my neighbor mwana wakwa agĩire thigũkũ nesa neighbor ndirĩ ndamũcuku na ndirĩ ndamwĩciria ũndũ ona ũmwe mũru na thigũkũ ĩrĩa amwĩtĩire amwĩtĩire thigũkũ ya nyama. Nyina atarĩirie atĩ mũndũrũme ũyũ nĩacokire kũrũmĩrĩra kairĩtu gaka akĩenda acokerio karatathi karĩa muoheire nako nyama na haha nĩho erire kairĩtu nĩariganĩirwo nĩ gũkahe soda arĩ nayo nyũmba gwake na kairĩtu gaka gagĩkenerũrũka na gakĩmuma thutha nginya nyũmba gwake. Amwĩkĩrĩra soda rĩ arehera mwana sitting room rĩ mwana akĩmwĩra guka mi sitaweza kunywa hii soda hapa, niweke kwa kachupa niende naye tukashare na my friend, tunaoshea mama yangu vyombo naye. Thutha wa kairĩtu gaka kũingĩra nyũmba gwake nĩakagucirie na agĩgakomia gĩtĩ-inĩ na akĩambia kũgeria gũkaũra nguo cia thĩinĩ akĩgeria gũkanyita kĩa hinya na rĩrĩa kainũkire mũciĩ gakĩambia kuga nĩ karaturwo nĩ ciĩga ciako cia thiri hamwe na mũgongo na haha nĩho gatarĩirie nyina ũrĩa mũthuri ũyũ getaga guka ekũgeragia gwĩka. Niambia mam, kuna kimuti alikuwa ananiingiza na huko mam, na nasikia uchungu kabisa, kwa hivyo niangalie tu ndamurora niĩ ndambire gũtũngwo nĩ gĩko kĩa mũndũrũme. Kairĩtu gaka nĩ gatwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Ruiru level 4 na ithimi igĩtabanio na thutha ũcio gagĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women gũthũrimwo makĩria na nyina agĩcoka kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Mũgũtha. Na ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ nginyagia rĩu mũndũrũme ũyũ ndarĩ araikio ngono. Na ngĩthiĩ obici ya Juja ya ciana acio makĩnjĩra wewe mam, kwani huelewi iko nchi gani? Gũkũ bũrũri ũrĩa tũrĩ rĩ ũranindi mbeca koguo rĩ ithuĩ tũtingĩingĩra kesi ĩno we coka borithi. Thĩinĩ wa borithi ya Mũgũtha manjĩrire niĩ njethe mũndũ ũyũ mũthuri ũyũ nginyagia harĩa ngamuona ndamuona ngathiĩ ndĩmere nĩ ndamuona nĩgetha mathiĩ mamũnyite. Kĩhoto kĩa mwana wakwa gĩtironeka ona hanini na gũtirĩ handũ kĩronekera. Niĩ ona ndireciragia atĩ mũthuri ta ũcio no eke mwana gĩko ta kĩu. Thirikari rĩ ĩmũkinyũkĩrie ikinya tondũ mũciĩ ũyũ rĩ mũciĩ ũyũ nĩ wa kerĩ koguo mũciĩ wa mbere nĩ Mũrang'a. Twĩna mĩaka mĩingĩ gũkũ gũtirĩ kuoneka ũguo na mũndũ ũyũ nĩ mũkũrũ na ndarĩ oka kũrĩ athuri koguo ũyũ nĩ mũndũrũme kĩmaramari. Akĩaria na njĩra ya thimũ kamanda wa borithi wa Juja Michael Mwaura augĩte bairũ cia cira ũyũ irĩ moko-inĩ ma wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ na maabitha a borithi metereire kũheo mwerekera. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.